Anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani. Yani chai ya moto show, chai ya moto show. Oh yes, the Kikuyu mistress again. Niyo maana nagio makajita ugu adu a nyumba na amwe nolege majitaga shangazi zu ndani ya chai ya moto show murori wa Jos Kenya official YouTube channel. Ndokarege nie gyoka haga kumanyithia maria mothe marakorwo magitukinyanira ng'enda-inĩ citũ cia mohoro. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo kana mũirĩtu ũgwĩtwo Agnes Mwaniki ũrĩa wandĩkĩte marũa akauga atĩ nĩ akorwo agĩtunywo kana to be conned 70,000, that is 70,000 Kenyan shillings. Na rĩu e TikTok live akiuga kana akĩyaria ũrĩa atũmĩrire rĩtwa rĩa Karangu wa Mũraya kũhenia a Kenya atĩ arateithia mũndũ ũngĩ wa kuma mũciĩ kwao, yani warĩ mũrata wake kuma meciana nini ũgwĩtwo Mbuito. Na rĩu okĩte akauga niĩ mwanake ũcio arĩ hasla na ndamũheire ona ciringi ona ĩmwe. Na rĩu araugire atĩ ndikwenda kũmbio mwaka ũyũ mwerũ wa 2023 ena ũndũ ngoro-inĩ kana ena ũndũ ũramũgia ũgĩcokia ngoro-inĩ. Rĩu nĩokĩte atĩ kuga atĩ nĩarahoya mũhera mũno mũno nĩ gũkorwo akĩhenia a Kenya. Ndeto icio cinathirĩra hau nĩ gũkorwo Karangu wa Mũraya thĩinĩ wa Facebook account yake nĩokĩte na akandĩka ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩthira a Kenya othe kana na mũndũ wothe wanamũtuĩra kũ kumana na ũhoro ũyũ. Okete kauga nimeona the same people wenye walikuwa wakinitag kwa hii story wakisema eti nilikuwa najua atĩ nĩakorirwo akĩmenya. Kwĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩmũtag story-inĩ ĩyo ya Agnes Mwaniki atĩ nĩakoragwo akĩmenya. Augire mimi sina nguvu ya kujieleza but I will never make anyone to take advantage of my audience, so help me God. Nĩ gũkorwo hatirĩ hĩndĩ ona ĩmwe akoerera mashabiki make ũru kana yani akimatũmĩra ũru. Auga rĩu Ngai ndeithia mwathani. Hata wenye wanasema hivyo ona arĩa marauga ũguo makorwo makĩũria Agnes Mwaniki kana nĩarĩ amũhũrĩra thimũ, na agacoka akauga atĩ hau mbere atĩ hena ngurubu ĩmwe ya mwethaga mwaka mũhĩtũku no matiahotire. Arauga I'm very sorry though nimeona wengine wakitumia hii story ku revenge. Ti ũhoro ti ũhoro. Niyo maana nage makajita the Kikuyu mistress kana shangazi zu ndani ya chai ya moto show. Ikaraga mĩtambo-inĩ ya Jos Kenya official YouTube channel ngũkorwo ngĩkũrugĩra gacai kangĩ na nĩguo njũke haha tũnyuanĩre.